Arimi kaunti ya Embu ni matarĩtwo kumbĩka mĩtaratara mĩkinyanĩru ya ũrĩmi kĩmera gĩkĩ gĩũkĩte kĩa mweri wa 10 kuthi wa 12 nĩ ũndũ ti gũkorwo na mbura ya kũigana ya kũbotithia irio gũkũra ũrĩa kũbatiĩ. Kulingana na ripoti ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ rũvonge rwa rĩera rwa rũvua rwa Embu vĩndĩ ya kĩgomano kĩa mĩthenya ĩrĩ na gwatĩtimi thĩinĩ wa ũrĩmi, angĩkorwo arĩmi timatuĩka gũtarwo nĩ maabitha ngirigaca ya ũrĩa mabatiĩ gũtũmĩra mbura ĩno ĩna ĩnini nĩguo mabatiĩ kũgĩa maciaro mĩgũndarĩ, ng'aragu nĩ gũkorwo ĩkĩingĩvĩra mwĩingĩ kaunti ĩno. Hii mvua juu inaweza kuja mara hata siku mbili tu. Hiyo ndio poor distribution. Na hiyo mara mbili siku mbili peke yake inaweza kuwa na flash floods baya sana. Inaenda na topsoil na inaweza hata igia kwa zile seasonal livers ziwe iende na watu wa wanyama flooding. Kavindari wa kaunti Jacqueline Mutende uria ni abitha wa ngirigaca ni ugite makiria na gutara arimi kuvanda irio iria ikuraga na ivenya na mbura nini ni magakorwa makithomithia arimi uria mabati gwika niguo kuvotithia mithetu yao migundari kuiga mai makuvotithia irio gukura. Kwa sababu hakutakuwa na mvua ya kutosha, tuna advise wanajua mahindi ambayo inaweza kustahimili mvua kidogo like DH04, saidiana na extension staff ama watu wetu wa field wahakikisha kwamba wametengeneza soil and water conservation structures ambayo ni mitaro ambayo inawekwa kwa shamba na inahakikisha kwamba hata kama situation ya mvua itakuwa ndogo kwamba mvua itakuwa inatosha. Kuona rĩera no rĩthiĩte na mbere na gũcenjia ũndũ ũcũngĩrĩrĩtie arĩmi gũkorwo makĩandĩkithia thara mĩgũndarĩ. Mutende nĩ ũraũria arĩmi kũgarũra meciria mao na kuvanda irio iria ciũmagĩrĩria riũa ta mianga na ngwacĩ. Chakula hatuna ya kutosha kama hatuna mahindi na maharagwe, lakini kuna vyakula vingine especially zile zilikuwa zinatumiwa na mababu wetu na ni vyakula ambavyo katika wizara yetu tunaitanga orphan crops, ama ni mimea ambayo ilikaa kama ni mimea ambayo imekuwa mayatima. Kuona mbura nini yukanagia na mĩrimũ na ũnyivu wa maĩ na irio cia kũrĩhwo nĩ maviũ, arĩithi nĩ mararua gũkorwo makĩendia gĩcunjĩ kĩa maviũ mao nĩguo gwĩtethũra na thara ya gũkua kwa maviũ. Wakati mvua imekuwa kidogo, tunawahimiza sana watumie njia za ku harvest maji ama ku harvest water and more so for the purposes of pasture na powder production kwa kupata chakula ya mifugo. Vandore Vakameme TV ne kaunti ya Embu, Beta Dennis Fundi.